Uyu ni muciĩ wotugi notana Inooro FM, karibu sana nigetha kunyitia ugeni uri haria hothe uri. Aingi mamũĩ na mũrũri wake wa mahunjio na umemerekia no mũturi wa mũiro nũ. Nehikanĩtie nĩ ndĩ mũtumia wĩtagwo Betha Njeri wa mũturi wa mũiro, twana tũtatũ, Tania Waithĩra, Timothy Mũirũ na Thioni Njoroge. Na nĩ atĩ ngĩciarĩtwo nĩ aciari akwa Mũtigairĩ Mũirũ wa Mũturi na my mom Hana Waithĩra wa Mũirũ, ngĩciarirwo kũrĩa gwĩtagwo Ikino Gĩthũngũri, Kiambu. Aingĩ a athikĩrĩria na arũmĩrĩri yake mamũĩ na mũgambo na ndũmĩrĩri mama cia kanitha. Reke atũtarĩrie kũrĩa rũgendo rũrũ rumĩte. Rĩrĩa mũnini ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩbatithio na no ndathiaga Sunday school, na nĩ ũndũ ũcio mbegũ ĩyo yahandwo thĩinĩ wakwa ndĩacokire kuma, nĩ tondũ na mahinda marĩa ndacokire gũthiĩ thukuru wa primary wa Kĩbabu Primary School ngĩambĩrĩria gĩthomo, no twagĩthiaga CU na ngĩkinya standard 4 ngĩthurwo ta chairman wa CU thĩinĩ wa Kĩbabu Primary na ngĩgĩtungata o nginya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kĩrathi gĩa kanana ndĩ ta chairman wa CU. Na hĩndĩ ĩyo mawĩra marĩa ndarutaga thukuru nĩ gũtongoria parade, kũhunjia, kũhoithia na maũndũ marĩa mothe mabataranagia mekagwo nĩ Akristiano na services iria twakoragwo nacio cia pastoral programs. Rĩu ningĩ kuma hau nĩ ndagĩcokire ngĩthiĩ high school, ngĩamba ngĩthiĩ kũrĩa St Joseph's High School Gĩthũngũri, na ndĩ form 2 ngĩtransfer ngĩthiĩ kũrĩa DB Ting'ang'a Secondary School, na ndĩrĩ o kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo, na immediately ngĩũka gũkuhĩrĩria ũkĩrĩkia form 4 nĩguo ndathurwo chairman wa youth kanitha-inĩ wa ACK kũrĩa parish ya Kamondo, ĩrĩa twathiaga kanitha wĩtagwo wa Kamondo, na ngĩgĩkorwo ngĩgĩtungata parish ĩyo yothe ndĩ ta chairman wa youth o nginya hĩndĩ ĩrĩa ndagĩkinyire gũka Nairobi nĩgetha ngĩingĩre thukuru wa college, ngĩgĩke ũhoro wa ũmemerekia na wandĩki wa mohoro. So ũhoro ũcio wa gũtongoria kanitha warĩ o thĩinĩ wakwa, so niĩ ndathire na mbere ũrĩa thiaga kanitha. Rĩu nao arĩa magĩtongoragia kanitha na arĩa twatungataga nao makĩona ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ ndaingĩra kũrĩa kanitha wa PCA Unity nĩ ndathurirwo ta chairman wa PCMF. PCMF nĩ njama ya arũme. Kũrĩ mwaka wa 2009 nĩ ndekire degree ya theology, na nĩ ũndũ ũcio no ndathire na mbere na gũtungata na mathomo-inĩ makwa. Kũrĩ mwaka wa 2019 nĩ kwanĩirwo atĩ kanitha wa PCA nĩ gũkorwo kĩoya atungatĩri metagwo tent makers, na nĩgetha mathiĩ magathomithio matuĩke atungatĩri, matungatage no matigũthiĩ kwandĩkwo nĩ kanitha. Mũndũ egũthiĩ na mbere na gũtungata kũu akoragwo arĩ o mũtungatĩri wa PCA. Niĩ ngĩkĩ-apply gũtuĩka tent maker, ngĩka interview iria ciothe ibataranagia na ngĩkĩo mwaka wa 2019. Ndacokire thukuru kũrĩa St Paul's University mwaka wa 2022 gũthiĩ gwĩka diploma ya theology, na immediately after that nĩguo ndamurirwo gũtuĩka mũthuri wa kanitha kũrĩ mweri 13 wa November 2022, tondũ watho wa kanitha wa PCA ũgĩthiĩ gũtuĩka mũtungatĩri no mũhaka ũkorwo wĩ church elder, na kanitha wa PCA ngathĩ ĩrĩa nene mũno ũngĩkinya nĩ ya eldership, tondũ rĩu kwĩ elders maita merĩ, kwĩ ruling elders nĩ athuri a kanitha arĩa magĩtongoragia kanitha, teaching elders nĩ atungatĩri. So nĩ kuma ruling elder na rĩu kũingĩra ũhoro wĩgiĩ teaching elders gũtuĩka wĩ mũtungatĩri. So rĩu hau nĩho ndagĩkinyire na ngĩkĩoywo ngĩamũrwo mũthuri wa kanitha. So ngĩthiĩ na mbere ngĩtũmwo gũtrain as a student minister kũrĩa PCA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish, rungu rwa mũtungatĩri Simon Kamande, until mweri 10 wa August ngĩheo license ngĩkĩrwo kora. So rĩtwa rĩakwa rĩgĩcenjia kuma Elder Mũturi wa Mũirũ to Reverend Mũturi wa Mũirũ. Hĩndĩ ĩyo wĩ licentiate waheo kora no gũthikana tu ũngĩthikana, magongona maya mangĩ ndũngĩtwo. No after Sunday mweri 7 wa kenda Sunday ĩno nĩguo ngakorwo rĩu no ndute magongona mothe ma kanitha wa O Presbyterian. Ĩ hihi kĩoneki kĩa Mũturi wa Mũirũ nĩ kĩrĩkũ mĩaka yũkĩte? Ĩro nĩguo ngũrũmĩrĩra, nĩguo ngũthiĩ na mbere na kũruta. Ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ndĩrĩ gũkũ kwa Inooro na nĩ ngũtungatĩra andũ na ũhako mwerũ na hinya mwerũ na maũndũ merũ, koguo ndĩroima kwa Inooro. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yake kũrĩ Akenya na makĩria athikĩrĩria ake na arũmĩrĩri a kanitha ũrĩa atungataga. Mũthenya wa Sunday no mweri 7 wa kenda nĩ rũciũ nĩ ndĩrakũnyita ũgeni mũrata mwende harĩa hothe ũrĩ, ũgoka tũnyitanĩre nawe igongona rĩa kwamũrwo gwakwa niĩ Mũturi wa Mũirũ ta mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa PCA Karen. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani, na Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega rĩu na hingo ciothe tene na tene, ameni. Yetagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njetagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Ũndongo
ria Mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno.